tetabarira haha ni redio wona ndobirore gwaku norore mairitu mau maku kotarona ngonywe na ihu hate ihu ndona ginya ndorona ndumenyaga maundu magwaku we dagwetai nigetha unjirire unjirire uhoro riku uhoro wa kiama katukema tukoragwo nawe nore uhoro riku ure unjirire uhoro wa ngonywe ati ni muritu nie ni ndakwira ngonywe ni muritu Gonyo kariki uhea mami wanyu. Ah, wana gidua. Jesus, ati o papa. Oh, papa kuo. Atiriri, kamuna soka ni rona ke diko isi tori diko isi kinyora muta papa. Kegwe kago gitu todo. Jero moni kyo gitu rama udu nyado amu. Ano ana mano moge, ani tu kana yana ida. Todo, eka nyambuka liuma. Eure, my sis. Mutu akigeria. Ugo toma akiri cio ciaku. Kama ka mundu mwagurukire. Mugo mwagurukire riu nie nditakaga nyambire kurogota ugo mara tani. Kuragwa ndi sawa I. Ti sawa. Uso ndi sete bio buri mu kene tere tani ba isi ena kaudu. Kaudu. Ego kunyo banyire. Ego. Ego. Papa. Sis. Ikinawa zwazi. Okay, bye.
ndakorwo wathiĩ na mbere na kũmbotia we ũkũnyugũthĩra igũrũ rĩa ngĩti ĩno ũcoke na rũgongo rũrĩa woima we ithua kota na thiwira umuthi ora nyuma wira ni kwihitha ndehitha ni marugithia ndirehitha maruri jamaki e ma kurugira ohiki wakwa no ndireko hiki na kanisa kanyi na kwaja weri wi umwe warugamiriri tiga kuhe ciaruri nja na ohiki to andu amenya kiria ngirite guku tondu niki uko ngirite na guku atiriri uyi uyi ati uhoro wa kunyo ũhoro wa ngonyo nĩ ndĩũĩ wega mũno tondũ nĩwe ũgacabu ciana ũhiki-inĩ na ngonyo ndamũhe mbeca nĩ ahacaga wa ngonyo mũno agĩthiĩ weherie ũgũrũ kinyia ndiroiga ũguo ona gũtuĩka icio ingĩtigua nĩwe atũtagĩrĩra ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ngonyo nĩ mũritũ nĩguo ndĩraiguire ũcio akĩrĩ ũndũ wa maitho ũndũ ũroneka ngonyo rĩ akĩrĩ mũritũ kwĩ wa ngũi nĩkĩĩ kĩũru nawe rĩu we nĩ tũkamathima mũthenya wa ũhiki wangũi ũngĩhuka nĩ mũthĩ gũkũ kĩnji ta mbĩrĩ ũngiuga nĩ kĩ egũkũ ngĩmũkora rĩ ndamũtire kũu nyũmba nĩũkũmũkora ĩcoka haha nĩkĩ kĩndũ wa mainu na mamũtinĩ maki wangũi kũndũ kaga mũtũĩ tũrĩ na matũ mega ndakwĩrwo tha ici ndaingĩ ũngĩkuo nĩ mũndũ ũgũkĩrita mbĩ ũngiuga nĩ kĩ na ũtigena nĩ please tabarari please ũkĩrĩ kĩndũ wa maĩ nĩ ndĩraririkana kũririkana kũririkana kĩ ũkĩnyinĩra niĩ kaho gakũinĩra rwĩmbo niĩ ngoro yakwa rũme gũkũinĩra sawa kĩkĩgunyĩre rũngĩ nĩndandĩra kũre nĩ nyamũ wangũi ngwetere wangũi ũcio warĩ wĩra ndwendaga kũrekondi ĩnĩ tũrekondi nawe wĩmbĩ yakwa ngũria atĩrĩrĩ wangũi ngũria atĩrĩrĩ tha ici ona mũndũ ũngĩ ndakaigue kũrekondi rĩ na kwendana rĩ kũrokanĩra ningĩ kwendete wendũ nyendete niĩ nĩngwendete na kwanza nĩndĩrakũmici mũno tambĩ tigena nĩ kũmici kũmici rĩu ũkorwo no ũmicĩte ũngerwo njĩte mbĩ ĩnĩ ngũtige niĩ tũkoragwo na hana na nĩ wega niĩ tũkoragwo na hana rĩu hana ngĩkũigua hana nĩ ndũ icio kwanza tũkangwetaa marĩtwa matae narara kwanza nĩ ũrathũkĩria mahinda rĩu njagĩrĩ gũkorwo ũthiĩte hũrũke andũ nĩ bunge kaheo ũguoabi rĩu nĩ kĩkagwo ĩnĩ wĩtuĩke atĩrĩrĩ tũthiĩ tũkone baba we baba bebe rĩu nĩkĩ ngũtindangĩkwĩra maita maigana tiũ tiga ũgĩthumbũra nĩkĩ niĩ ndĩragĩkwenda ndakwĩra ũkorwo ũhoro wa kũnyenda postpone nginya 2030 kago ekũthogũ egũkũ nyũmba ũrenda atĩ nĩmũigwĩte nĩmũigwire ũhoro wa kwaya ti kwaya kwaya ĩrĩkũ ndĩiguire kwĩna kwaya ĩrathondekwo ya bamĩrĩ kũ ĩni na nĩ niĩ kwaya master ta njĩtĩra thoguo ta mwĩte ĩta thoguo
Kamu kita kujatuh ramu tu mungkin orang kembali tu na dua hari sesiapa. Jiki man.